Good. Thank you. Gethina mbere na kwirorera Inoro TV. Twina muthuri ugwitwo Njenga wa Mwethi. Niwe muigi wa kigina wa kiama kia arutani gia KUPPET na ari guku studio. Nduta kuma Naivasha, nduta ni ndakuona uroiga ni direct yo ni raigirira kiama kia NAT. No mundu akawega nero ni akawega na ekauru ero ni akauru. KUPPET ni rutete wira muingi gukira NAT. Hakinya ni gutetera arutani. Githe tiguo Njenga uroiga. Ni guthiga. Kama uthengi ni guturehera andu marona haraya. Uyu ni Manjoro wa Kahanya kuma KM. Zakari Maina aitora ria Juja arajira ngugeithia muno na nguria woni waku ni uriko wigie mutaratara mweru wa githomo na kana ni kuri consultation kuri andu a githomo ta inywe aciari ona hihi ginya kuri ciana iguru rigie ugaruruku uroka wa githomo tondu ni arona thirikari ni irahuthira githuri mpende msipende no ginya undu muna uthi na mbere ginya taru kegeranio iki kirathi na mbere gia ciana cia standard 3 ungiuga atia Njenga riu ri uhoro wa mutaratara wa githomo ri ufomagirwo commission wafomirwo commission ri igagiuka na mawoni ma igathikiriria andu igathie na makiugire ni mathiuruke magithikiriria Odhiambo commission ungirora taru commission ile ya mbere etagwo Mido commission ile ya 1964 yarehe recommendations ciao hindi gutiakiri uhoro wa public participation ni twacokire gukioneka nyamu yo githomo kiu marehire gitiratwarana na maundu maria mari ku hindi iyo gukifomo commission ingi yetagwo Gachari commission in 1976 na Gachari agiuka na maundu make Gachari akiona githomo kiria kiheanagwo ri ni ra create unemployment akiuga guke na githomo kingi recommendation ciake ciari guke na githomo kira nyitanira ki na aruti a wira ma industry nikana makarimo githomo kiria gikate giguthomithio riu githomo kia 844 kiu giokire by accident tondu maki that was 1991 eritwo ni Moi athie arorekana hena bata wa gukorwo university ingi komenya hindi yo gwakirwo kwa university ya Nairobi na Kenyatta University akioreka hino no kwina bata thini wa bururi ukirite ma university mangi agithi akiuga by the way system ina ya githomo ikuri no icenjio wikirwo 844 na ikibiswo na Canadian curriculum riu mwarimu wothe agithomithio ri athomithigio o curriculums especially amagithia university guthoma koguo ndangirwo ati no nginya train ina particular curriculum ikireho tondu akwa trainitwo ino curriculum na kiria gicenjagio ri ni methodology of teaching maybe content ikorwo with the same muthomithanirie ugacenjia na koguo ri uhoro wa gutuika arimu matia trainitwo ri ucio ndungihuthira muno kuregana na ki na mutaratara mweru no kiria kiuru ni kiriko mahitia ma mutaratara mweru wikuo ri ungithoma tondu woete the modern kuringana na technology o muthi uyu nerumirire muno Japan tukona atiriri 844 ri ni akinyire handu concentrate muno na igerio mwana kuhituka tu hatiri undu twigwe na maximum na matano riu nikio kwagire wici wa igeranio tondu we urenda mwana waku ahituke riu mwana ahituka ri na ringi ni road planning akanyita iratathi ya kigeranio giokite tene predict hi no gioke ringi aka practice for 20 times akamenya aja meka kigerio ri kahitoka digire guthikihitoka mundu ungi atuikire ndagitari ri akamushinda agathi secondary school
kuoya mũtaratara wake na nĩkĩo ũraigua finally aya nĩ ciana iria irathiĩ ikarecommendera kĩ patient mũrwaru ikamuhe dawa njũru kũrigita mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo tondũ ndombĩtwo mũndagĩtarĩ ndarĩ na kĩheo kĩu nĩkĩo kĩmĩrĩirie ningĩ tũkona atĩ nĩ orĩire kĩũndũire rĩu new curriculum rĩ ĩranjia ũrĩa gwĩkaga maũndũ practically ta rĩu wokĩra Kamau rũcinĩ tene kĩrĩ mwana ũtanatukanĩrwo nĩ maũndũ mũndũ twaturĩinĩtwo gũhoya twathiaga twana nĩ ũgũgĩthiĩ twa Sunday school nĩ ũgũthiĩ ũkahoya rĩu gĩthomo gĩkĩ rongoreirie ũguo atĩ mwana okĩra akamba ũndũ ũrĩa eka practically akamba akĩrwo amba ũhoye agacoka agathiĩ agerũrũ gũthiĩ bath gwĩ ciana rĩngĩ ona itiũĩ thitima ĩhingũragĩrwo atĩa matiũĩ harĩa ĩgwatagĩrwo rĩu tũrenda mwana akonio kũhingũrĩra thitima onio ciĩko agacoka agatwarwo kitchen irugagwo to nginya hĩndĩ ciothe mũkona kĩ house girl kana kĩ mũruti wa wĩra aima nja rĩu gũthiĩ kĩrĩa agatwarwo gwĩ community tondũ ũngĩrora system icio ciothe cia education cirongoragĩria integrations kũrehe community together na nĩkĩo ũrona kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtheria local market kĩrambire kũrehwo atĩ mũndũ ciana ici ikarutwo ũtheru wa environment gwĩciria niĩ ngĩkũra tũngĩathire tũtemere mũtĩ nĩ my father anjĩraga no nginya mũhande mũtĩ watema ũmwe kana ona akũhe rũtha no igua maũndũ macio mothe nĩ mathengire tondũ mwana ũyũ ateng'eranĩtie na kĩgeni rĩu ithuĩ niĩ hakwa ha mawoni makwa na ha mawoni ma KUPPET nĩ mũtaratara mwega mũno no nĩ mũtaratara ũrenda andũ me sacrifice merutĩre kamaguta ũrĩa twerutĩire tũgĩaka mathukuru ma harambĩ tondũ parents na county government no nginya twĩrutĩre o tũrĩa twĩrutagĩra gwaka mathukuru ma harambĩ twĩrutĩre nginya gĩthomo gĩkinyanĩre nĩguo tondũ nĩ gĩthomo kina mũtaratara mwega mũno tondũ finally kĩrarehe ũkĩrĩkia kũrĩkia grade 12 ume ũrongoreirio ko wenda gũthiĩ gwĩka engineering aya thengi nĩ kũrĩkia twĩna ndagĩka igĩrĩ tu tũrĩkie mwarimũ na he mũndũ ũraregana nawe arauga we akoragwo mwarimũ wa primary na athomithagia kũrĩa Kajiado hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Tanzania na umĩte Kiambu koguo arauga ona warimũ wa primary nĩ matwaragwo kũraihu kwanja kwĩna mũtaratara mwerũ ũkiugaga ũhoro twĩna ndagĩka igĩrĩ kwĩna mũtaratara mwerũ rĩu na nĩ mwega mũno mwarimũ arĩa marandĩkwo arimũ arĩa primary gũtirĩ mũndũ aratwarwo county yao aratubũthwo county neighboring tondũ kuonekete mathĩna marĩa mokire nĩ ũndũ wakĩ wa korokoraicwo koguo no njĩtĩkanie nake no akorwo aimĩte Kiambu na agathomithia Kajiado wa mũico pio ũkiugaga ũhoro tari ũhoro wa arimũ arĩa magĩaga ndũgũ na ciana ũkiugaga ũhoro ithuĩ ona korwo nĩ wonaga kabindi gathiũrũrũkaga tugaga ũngĩnyitwo na mwana ndũgoke tũkwarĩrĩria ndikwenda kũgweta ũrĩa kaigaga no kaigaga kuhĩrĩria mwana nĩ gwĩ mũndũ mũgima tondũ acio tũtirĩ ndũgũ nao na twĩcirie nginya kũmarĩrĩria ona mũndũ okaga akaiga nĩ dismisswo nĩ ũndũ wona no taikara hau wabici cianyu ciha na uge ũhoro rĩu Njenga wabici citũ tũragũrire wabici haha Mombasa Road building ĩtagwo Next Gen Mall second floor hau nĩho tũragũrire na njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamwanya ga kwaria
no rĩkĩnje tarĩngĩ tukiaria maũndũ ma politics ngamenya mũndũ tingĩhota kwarĩria maũndũ macio tondũ ndĩkĩrĩ mũ politician nĩ kũigua ta ndĩkimĩte Kiambu na nĩwe kĩgigĩtie na ngwĩciria Kiambu ng'ima tiga hihi Moses Kuria ũngĩkorwo kĩnjinda meciria tondũ nĩ njũĩ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno gwĩciria nani no ngorwo ndĩ good politician ũguo mũthenya ũngĩ ũrĩ njĩta twarie cia thank you no ndĩka ũguo thank you mũno bwana Njenga Mwethi national treasurer wa kĩama gĩa KUPPET na aumĩte county ya Kiambu number 47 kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo county ya Kiambu number 47 county number 1 nĩ Machakos nĩ arigainie na Kiambu reke nginyie ndeto icio hau nigetha Saiki Junior oke na tiga handi ni haria mukuinagira na ugitwitira igongona riu wena rio thutha ucio Njoroge wa Githĩnji ekorwo na mundu wa KRA na moigwa ni mundu wa KRA uroka mutikore ndangimurehia igoti TV-ini eguka kwaririria uhoro wa igoti marihi ma igoti na etagwo egwitwo Judith Njagi na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe. Thank you.